Thutha wa thibitarĩ wa Kĩrũgũya kũgomerwo nĩ mathĩna ma gĩko na gũcũngĩrĩria manathi kũruta mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ, rĩu mĩhang'o ya ũtheru nĩyambĩrĩirie thutha wa ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ gwathana thibitarĩ ĩyo ĩmũrĩkwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩramũrirwo yugĩte riboti ĩgiĩ thibitarĩ ĩno ĩkarekererio thutha wa thikũ 14 kũrĩa maugĩte aruti wĩra mararutaga wĩra mathaa marĩa magĩrĩire kũrĩa maugĩte gĩkĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa thibitarĩ ĩno kũgomerwo nĩ gĩko. Thĩinĩ wa mĩbango ya aruti a wĩra rĩ, he nyamũ ĩtagwo FT workload analysis. Nayo hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩkĩonania wĩra ũrĩa mũndũ araruta thĩinĩ wa ithaa rĩmwe na mathaa manana. Angĩkorwo nĩ gwakinya hingo tuona atĩ wĩra ũrĩa mũndũ araruta thĩinĩ wa mathaa marĩa agĩrĩirwo nĩ kũrutwo na nĩmo tũrarĩhwo, then hatirĩ gĩtũmi gĩa kũgiria mũndũ ũcio ongererwo wĩra tondũ nĩwe ũkũhota kũ increase productivity. Arwaru arĩa marakomete thibitarĩ-inĩ ũyũ maugĩte marĩ na mwĩhoko maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra kuona rĩu thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ aingĩ marĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kulikuwa na usafi, hata inzi yenyewe inzi inaanza kuwa mingi, hata ukianza kula unasemekiwa inzi vile inakuwa mingi, lakini sasa kunaendelea ukiwa unang'aa kidogo kidogo. Oho Waigũrũ nĩaugĩte nĩakũheana macini cia ũrigitani kuona ti njiganu thibitarĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Bũrũ.